Speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi augĩte kũrĩ na njama ya kũgayũkania gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩguo gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano kĩnene. Akiaria arĩ mũciĩ gwake itũra rĩrĩa Kanywambora kũrĩa egũcemanĩte na atongoria a ciama cia gũtetera ihoto cia arimũ, ciana na KUPPET kuma gĩtarũ kĩa irathĩro gĩa Kĩrĩnyaga. Muturi augĩte kũrĩ na atongoria marenda kwamũra mũtongoria wĩngĩ ũrĩa ũgũtuĩka mwaria wa gĩtarũ gĩkĩ nĩguo acindane nake, na ũũ nĩ thutha wa atongoria amwe a gĩtarũ gĩkĩ gũcemania mwena wa Nyĩrĩ. Na nĩ marambĩte mabũrũ thimũ Jumatano atekĩmera niĩ hapana nina another function. Akĩmbĩra no gĩgauka tu ndagĩka 10 ũguo tũhũrwo mbica. Wauga Muturi akanyererete na kuga angĩkorwo kwĩna maũgarũrũku ma gĩgatiba marenda gwĩkwa no nginyagia andũ othe makuruvane mĩbango ĩyo gũtekũmakania mĩrũngamo yao ya ũteti. Andũ arĩa mena constant touch na mũndũ ũrĩa mwene kura no kũmũhoya tu unamwĩra munyite mbaru na nina ma the sky will be the limit. Weekend turorete Muturi avarĩrĩtie mũcemanio mũnene wa atongoria a irathĩro rĩa Kĩrĩma mwena wa Chuka. Vandũrĩ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu. Mbeta kwa Peter Mungai.